Ona thengia wa thirikari ya bũrũri gũthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ ĩgũithĩtie ngarama ya mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene, ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria arĩa mahũthagĩra hinya wa thitima nĩ marakaĩra thirikari kumana na thogora wa igũrũ wa thitima. Thitima kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩratũtindĩka mũno igũrũ, ti hata harĩa mbere tondũ tariff nĩ ciacenjirie, koguo tũkona mwena witũ thitima ndĩratũtwarithia wega. Korwo thitima no ĩrorwo cokio thĩ, no tũigue hihi he ũndũ tũreka tũkĩruta wĩra. Thitima nĩ ĩtũmĩte mũno na andũ aingĩ makeherera wĩra ũyũ na magathiĩ rĩngĩ wĩra ũngĩ wa kĩbarũa, agakorwo ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda no gĩbarũa, agathiĩ akona kĩndũ gĩake, wĩra ũyũ agatigana naguo tondũ nginya ona marĩhi mũndũ ndarahota nginya kũrĩha, okorwo nĩ mũndũ ta ũcio eta wĩra ndarahota kũmũrĩha. Ahũri biacara itiganĩte arĩ hamwe na athondeki a indo cia cuma, saruni, inyuthi gatagatĩ ka angĩ aingĩ maugĩte thogora wa igũrũ mũno wa thitima ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene wa biacara ciao kwa ihinda. Ũhambia wa thitima gũkorwo igũrũ mũno, nĩtũraga profit, ikabidi tũrĩhie igũrũ na andũ nĩ matirenda bei ya igũrũ mũno makĩenjwo, rĩu twĩna a lot of challenge. Aingĩ makiuga atĩ rĩu biacara ciao irĩ hatĩka-inĩ ya gũkũbũbana angĩkorwo ikinya rĩa narua na mĩtũkĩrĩti gũtacũkio nĩ honge iria ciagĩrĩire cia thirikari. Thitima ĩyo yarĩhio rĩ nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra wĩra ũyũ waruta. Biru yoka igũrũ mũno, ona mbeca iria mũndũ arakorwo etigĩirie gabaita ka biacara, ũrakora thitima nĩ ũrakua mbeca iria nyingĩ. Nĩ kumana na ũguo rĩu marahoya thirikari ya bũrũri kũgerera minista wa hinya wa gũtũmĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi kũmũrĩka werũ ngarama ya thitima nĩguo kũgacĩrithia biacara nyingĩ guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.